agikuyu tuthiite na thividi by the way ira gona mugisemania na mugithi thividi uthiite mugithire no ukweherere nuko gwitigira ne thividi aturathi thividi aturathi nayo ogo agikuire taru twina andu by the way ndronethe nginya ukumaretwo cross dressers meto cross dressers anake mare hubata irete na magakorwo atiri ucio niguo muturire wao na mekira mbica guku ri baba ameona tamenyete ni mwana ko eyo muiki nake eyo muiki ni agira oacho kwa thoma ukianda ukaigua ni mundu ogora ni muthaka ugira mutumia waku ela vibes ezawa gijana dimples safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mamsaimo nina nigetwo Katatuke Homoka ono mathiete macenjetie na riu andu aria maturite in the closet mathiete na mbere makiyumirite especially mwana wa hiki mwana wa hiki niguo uthia utemete njira ogo social media ndirakira ngona abirana mwe haki ni mahikania no ni twambetie na njege uria ruraya wa kuria Murang'a yes haria ngenga macokia makiuma odie kana ya Murang'a mari South Africa ningi mesiria ndikwa kwata ciko icio kathaia ni ari hathina muno mena ngoni atiri kwa kwetu kwao no mari kiria metagwo ngi andu amambagiri pioneers urakiroka igwa ni Nyambura Rajeri all makiuria who approached first are you and guys engaged yes okay of course we are how long have you been dating we've been dating for 5 years now no mwaga korwo ati na makaga tondu uthia ukaigua nginya ni arenda gucenjia ritwa mundu etanio ni ritwa riroka tari mundu rume matigana gai acio aiki na maugaga ati maikarite uguo ni wega tondu ni moi what a woman needs oi uraigua bara ire ikoragwo area yo magatigana hari mwanga wetagwo ndikanetagwo makena kanetagwo matigana gai matigana muno tondu riu ri no kuri nginya handu one o mwanake mwega ecirie ririkanie nake uria muthuri wake akamurira thimu mutumia muthuri wake akamurira mutumia muthuri wake akora ni ahoretie akamwambia you are cheating on me you are cheating on me ane turatiganire arwandika Instagram makagane turatiganire saitanire egwire tugali wedu wa ngai ai ngai ndo peta mundu uguo ngai ndo peta mundu no Mungu wako ameumba mtu hivi ngai ndo peta mundu uguo tumaisa ta marethondekera guku ni yondo ni saitani nake akigeria kuonia ngai atiriri athe hajui saitani asokana guku hajui saitani asokana guku nguru mweraga agents yake Mungu atajua hajui aziombire ati ndogo ya mutumia na mundurume kana ya mwanake na muiretu iretamenyeka kuria yumana kuria icokaga guthie no ria mundu aigua gendete mundu iyo ndogo atajua hajui etikatagati ka maundu maria mundu gwitwo Sulaimani arigirwo ri niguo akaiga ati ni uria nyoka ihotaga gukuruma nege thira ndiri maguru na agacoka kugira akaiga ati ona gatagati ka maundu macio ri niho haria uhoro wa ndogo ya gatagati ka mwanake na muiretu wanyita mose ni maundu mari kirigani you know the guy was a genius macio ni gane mamuhingicire no ri wacoka ukaigua atiriri na guku kianda wakirete uguo kaigua atiri ona twi no thoni waguthi kuraciria au wajiro ni aroka kuracirio ni wambui au ni otororete no geto le muthuri wa itura riu na ndoi
reke ngwire nda toigiragira itherũ-inĩ yes kaũndũ ga ũguo gokĩte tondũ tarĩu okorwo nĩ kũndũ ta rũraya rĩ maũndũ maya matikoragwo atĩ mehĩnĩ aca ti ũndũ wa gũtũma ona gũtirĩ mũndũ ũngĩigua atĩ kwĩna ũhiki wa andũ arĩa ahũra wana atĩ ehũgũre guona gũtakĩrĩ mũndũ ona gũtakĩrĩ mũndũ ũtindanagĩra aca rĩu marathire ũguo ndĩracokire kuona he mũhiki ũngĩ nake Baranja ũrahikirie nyau na aretĩkĩrio na ngwĩraga waigua nĩ mambĩrĩria kũu gũkũ ndũgeterere atĩ mathiĩ atĩ mĩaka 200 aca ithuĩ nĩ tũkũiyũkia maũndũ especially Agĩkũyũ rĩ Agĩkũyũ tũthiĩte na thibindi by the way ĩrĩa ĩragwo na mũgĩcemania na mũgithi thibindi ũthiĩte mũgithi rĩ no ũkweherere nĩ gũgwĩtigĩra nĩ thibindi ĩrĩa tũrathiĩ nayo ũguo Agĩkũyũ let me tell you na maũndũ maya ti mũcetho aca maũndũ maya ti mũcetho nĩ maũndũ ma kwenda marorwo na njĩra ĩngĩ rĩrĩa ũraiguire mũndũ anda gũkũ ũguo Kilifi atĩ ũgetha girlfriend ĩgagũtunya mũtumia waku wa mbũri aikanĩtie tarĩu ũrĩa ũkoragwo na nyina wa ngarĩ gacoka gakona girlfriend ũgetha kairĩtu kau nyina ngĩrĩa akamenya nĩgetha biru kairĩtu kau gagũtunya nyina wa ngarĩ wakameria kũnĩti ũgakorwo ũrĩa outsider we thĩ ĩno ĩrathiũrũrũka no mũndũ ũrĩa ũgũtigara mũndũ ũrĩa ũgũtigara no mũndũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai maya mangĩ mothe nĩ show nĩ show let me tell you one thing maya mangĩ mothe marĩa thĩinĩ thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũigue maũndũ marĩa Ngai athũire na nĩ ũkũmakora marĩ o hau no tondũ he handũ haranginya tũgaikara ta tũtarĩ Ngai rĩ na gũtarĩ Ngai rĩ rĩu ũkona nĩ tũrakinya hau tondũ maũndũ maya tarĩu angĩkorwo nĩ tũraiguire kwĩna Jesũ na gũkwaga na kũrĩ ajiguire thibitarĩ kwanja nĩ gũthondekwo nĩgerathondekwo atĩ nĩ aranyuire mbuca arakĩria nake Jesũ wa biũ tũtakĩrĩ handũ tũiguaga atĩ nake Jesũ agĩthiĩ thibitarĩ njiguire akomete thibitarĩ ũyũ nake karĩ Jesũ anakũ athire andũ aranyua mbuca ĩkĩrĩtie matukũ ngwĩre gĩtuko na sarakasi bũrũri ũyũ rĩ na let me tell you thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo rĩ nĩ ũmwe kata twakinya nĩ ũhoro wa mĩciĩ rĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiaragio kũu that is one thing haya waiga kũrĩa ũngĩũrĩra ũthiĩ kanitha-inĩ rĩ ũgakora rĩu ti kiugo kĩa Ngai kĩrario kũu nĩ biacara ĩ kũu rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ mwana waku nĩ atĩ atangĩka nĩ ngero ĩrĩkũ atangĩgera he has no fear of the Lord nwanyita ĩrĩa erirwo atĩrĩrĩ atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo the fear of the Lord is the beginning of wisdom na githĩ tiguo kwĩragwo rĩu gĩcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ agũkorwo na wisdom ĩrĩkũ ya kũmenya atĩ Wangũi ndahikagia Wanjirũ na ndetigĩrĩte Ngai na ndagĩtigĩrĩte Ngai tondũ we nawe gũtirĩ handũ aroka akaigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire nawe mwena mũthuri waku mwarĩkia kũmenya ciana cianyu ũrĩa itariĩ kana mwana wanyu ũrĩa atariĩ rĩ mũkerana atĩrĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai twamũtigĩra o Ngai nĩ agacenjia twamũtigĩra o Ngai no kĩona mũtimũhoyagĩra aca atĩ nĩ agacenjia kengwĩre agũcenjia gũthoma clip kana gũthikagĩria clip ĩgũthiaga na mbere gũkũ social media ya mũirĩtu akĩaria ũhoro ũcio wa hũra one akiuga atĩrĩrĩ wambagĩria kũrĩa mathukuru kũrĩa secondary rĩ kũu nĩkuo maũndũ mothe makirĩte na aciari na arutani matiraria ndeto icio matangĩkĩaria atĩ principal nĩ aroka agakirĩrĩra ndeto icio nĩgetha cukuru wake wasambe we no wende ũngĩũka mwarimũ akwĩre njendani nĩ ahikire we no wende ndeto icio tũcimenye no wende tũcimenye ithe njendani mwana waku kũringana ũrĩa ndĩmuonete ciana ciao cia form 4 rĩ oka nĩ anyitanire na kĩmwana kĩngĩ hau gĩko form 1 nakĩo kĩ form 4 kĩu nĩ ahikirio ahikĩtio nĩ Vincent wende tũcio no wende wakabacimenye tondũ bremu ĩgũtuĩka nĩ nderete mwana ona mwarimũ atangĩkĩenda nake ndeto icio menyeke tondũ nawe ũkwambia kũbremu mwarimũ
Ukaga tondu nie ndamunegerire mwana wakwa ari form 1 riu ari term 2 form 1 exactly na nioka ni ambiria gutuika riu ndarenda horo wa iretu ringi ndakwira atiriri yes no karora nyamu icio by the way ugwo raigua ati anga gayism na lesbianism itithia kuraihu itithia muno matiganaga tondu Vincent ri no ari semania na Stacy no anyita nake uyu kinaka ri uke vitari amenye Vincent ni aronire Stacy abagia kurira ngimwiraga ni arathi you are cheating on me Kadona theka utirita theka wo na tucoke tucuke mai tuikarire ihiga ithui waro ni magai mundu ndege gwake uri oi ona ndrume atuire njogo atuire yuragia rucini wagiari ndrume thinjwo tondu iguite kwina ni maroka ingi kwina ni ingi maroka oge gaza tuikare aturire uthigirira not ajira atiriri ukirete ugetwo cira wa ndakeri no acio metanago yes tondu gukire nginya mapasta makoragwo me nyamu-ini iyo metanago makarirai na ni hari athuri nao ngi athuri akwaririria o acio ni agupacokania tondu riu ni tugikorwo tugitiganite gwakwa riu ngwite na njite andu angi nigetha tuketwarie no metanago ro uguo hindi ria maratigana hindi ria machitanite mazamanagia na guku ukona ngendeni yes wonage gakundi ka andu ana hau kana atano atandatu no kona gomwe ni kurira ararira ugeciraga ni kiu mundu wao wakua ugeciragia we ndu we ukire na hau ugeciragia ni mukuo ni mundu mukuo ni mundu ukuite ugicoka kuigua ucio ararira ri niwe muthuri mutumia na imete nja yake iko no mundu rume lekyo marazira macokanwo akumaja yake iko lekwa ya tegeza kairetu kana mutumia nako kana kono ni ungi yes kana kono no ungi agatigo oyo arari nake gurubu ile royo agakwire atire wo ngai ona let me tell you one thing egegwire ndakwirire ati na nigo toturaturagwo ni mundu mwana ni agwire na ngai ningire gagituma muthuri ucio agwe tondu ni ikarite uteti-ini ihinda iraihu muno atwiraga atiriri ungana ngurui handu gatinge iguru ri nikuigererwo igereirwo wambe wiyurie no memeigereria au mari maundu ma nanja yes na nyita twina ngurui gatinge iguru irehetwo ni andu ngumarako ananja makameigerera hau handu gatinge iguru na handu haithue tuyuria atiriri ngurui ino igikorwo ati ambatite haria iguru ona tutiuragia horo wa mumirehi no ruhi turahura ati ine ngurui gatinge iguru tugaga ino nguru ni akiria nguru iria ingi wara ino ni irahamba nginya gitinge iguru akai tumihurire ruhi no ihurirwo ruhi na reke ngwire onde tugire mind your own business eto mind citu ithui no thukuru iko cienjitahidi zaidi egegwe na gutire kwega riu ona gutira thukuru ati tuthomithie ciana day school kana nako utire kwega ni ihinda ria riu saitani riu riria riragwo ni ihinda riria ithiriro na let me tell you one thing kwa ngai miaka 400 kana aiga miaka 1000 no anyita yes nita muthenya uyu umwe na muthenya umwe nita miaka 1000 tondu muthenya umwe ngai no eke maundu maria angika na miaka 1000 yes nikyo kwiragwo kwa ngai God ndari na limitation ya time asa no all the signs ewiria ciekuo taru twina andu by the way ndronethe nginya ukumaretwo cross dressers metho cross dressers anake maria humbata iretu na magakorwo atiri ucio niguo muturire wao na mekira mbica guku ri abo ame ta menyete ni mwana ko muiki nake muiki ni agira wazo kwa thoma au kianda ukaigua ni mundu ogona ni muthaka ugira mutumia waku ela vibes ezawa gijana dimples wathoma ukianda ukoria hindi na kuu iguku hari mundu rume yes ukera ta wakaruri ukanika ukauga era kwirako na ndaramaka aza iyo ni lifestyle yake na muturire wake no go choose we achagurite path iyo na ti mwana na tiete ene mundu we under any influence
Arafu rĩu mũndũ ũcagũrĩte niĩ ũguo nĩguo ndĩrenda ndathiĩ nduka ndĩgũraga ngui hano ona ndeto iria cirĩgĩte kũhũrahũrwo gũkũ social media cia mwanake ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo ũgĩtuĩkaga nake anga ciathiĩte anga atĩa tondũ rũgano very intricate yes rũgano nawe ũkarigwo atĩrĩ twakinyire hau atĩa tulifika hapo aje atuĩka we nĩ ahikanĩtie nake mutumia wake rĩ nĩ ahikĩtie mutumia Satan kwĩre aciragara Satan okĩire rĩ rĩrĩa ngwĩciria kau nĩko kararĩa nĩatoretie arathiĩ agũthĩte kĩhingo ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩ ona tũtirathiĩ kũraihu nĩ maũndũ marĩa mwĩragwo atĩrĩ ndaikaga ũndũ ũcio wĩ kũraihu na gwitũ kumbe ndaiguire oro hau maine ibagwa kĩrĩ ũhikie Saturday kũu karakĩrĩkũra mwana arakĩrĩkũra nĩ mũhiki ũrĩa ũramũhikia kana mwanake ũkaigua ũkana ũkandĩkĩrwo ngurubu-inĩ ũgerwo hi neighbor yes we are pleased to inform you that on Saturday the date 4th yes we are having a special event where we are receiving dowry yes from Peter yes who is marrying our son Martin yes cordially invited ugathomokaga na mucicio na gutiri muiretu ri nje ari anake ana ri ndi andikite wega muno andikite hau maramukira ruracio rwa Martin ni arahikirio ni Peter ukiambete kuona mbere kwina dawa hakiri cito cia bago seti muiretu no ria wandikagwo kadi ni andikagwo ati Joan Weds James the DJ leto le muiretu ria bagiri yes Joan Weds James tugithiaga miaka 3 yes uguo tuthiete tondu twina ihenya inene we ori koraga ati ne jaisia ri Jackson Weds James na tugathie yes twikirite botai ndwe ni mwana na nguo cia black ndwe ni mwana wa your friend yes na ni neighbor na you are next door neighbor na nä agåteithätie hä ndä mwe nä akåhete ngari hä ndä ngari yaku yarä thå ku rä u angä gwä ta igongona ndå ngä aga gå thiä we ukauga atä rä nä å gå thiä we ndå ä tä kä tie maå ndå ta macio but being your friend and being your neighbor nä å gå thiä tu ningä tuge å rahika ona ngwä ra må tumia yaku nä tå thiä tithä tå rahika tå thiä tåne å rä a magä kaga na githä ti må riå å kauria ngai no rä må riå nä we watuä ka må tumia na tikabange agä tuä ka husband no raruga kiaraga riri uyu okira rucindi ano amuhurira iratu rangi aguthiaga atia kuu timenyaga niä kana makona må ndå å ngä ruta mawä ra mamwe ma akakwire maundu make ona twarie kana ona tugerie kumagemereria atia there will never be godly anyway yes ona ngitwara ugaga ati we wi muiretu uiguaga ati ngai agutire muiretu no agicoka agikuhe mwiri wa mundu rume ngai ndahingicaga utire kindu ta kiu yes ngai ndakihingica ona ngitinda ugitwira atia God knows Mungu anajua ngai ndio ona even ona unduire witu guo mwenyewe yes ona muthongo ngimutwiria wega hau ti hwambiriirie aca maundu mokite guku gitagatä-inĩ especially magwetha cekeri nacio matimagaga aca acio na matimagaga ona riu guku andu matiramaga by the way rakira kiro guku kona iretu mainete ugo guku irabu-inĩ no kona kona manyita no kona makamumunya nae no kaiguaga acio erĩ kũndĩ marandĩtie acio wakira ora mwina ake atiriri guku tutingiuma reke tuonage thenema atire bata guthi kuona jakitani mucie ngona teire na ni agikuyu maikarite metha-inĩ makĩmumunyana wagĩthiĩ muciĩ gwĩka atia kuona tausi toro na tondũ tuwe involved wena ithe tuwĩrorere thenema ĩkĩhingũka nigetha ndeto icio igĩcangĩrwo gatha gũcangĩra ona nĩ ũĩ tondũ andũ aingĩ maiguaga rĩngĩ twaciaria gũkũ makuga tuonete thinema-inĩ
Othia wakora ne magora nya Gordons. Yes. What's a Gordons pink? Ne agoro. About weria no agora. No ora savo uri mutumia no ora savo. Eni. Yes. Ukamenya uria ucio mutumia no sava ko. No sava ko no ragora ni uria mundurume. Uria ragora. No mundurume. Na cio rume ni kora ni mahingurite ka blouse ka undu keho. Kana no gakora ona nguo iria kirite. Na hena ga chain. Yes. Macuriti haha uguo. Na ni macuragia twa mutharaba gukuonia ati ona ngai ucio mulari horo wake ni amwe. Maundu aguo turore na ndwire ta kwari horo wa taru tu ngituika ati he andu maraiyite haha kiria githurai style ciao. Yes. Yura maiya nacio. No riu tugiki atia tondu ithui turagicuka mai tukiikarire igandu tutiri akuru na kuriona ciana mici tokoya tukomia mahoya akwaria itikana no kamarageria kaingi ka akirokera bro ni ndire na horu no kaingi igikeigwa we mutumia uhiketio no oi ni ndio ra muri akwa igika oi ugejuraga ndire omwithi no kono ke ndagikuora ri bakara ngikuere oi kehike tu ndegikuere tenda kuika agwire thiko ici ri thiko ici tubocetho thiko ici maundu gutire mundu uramaka nasa ate mundu aikara maisha everybody for himself mundu aikara maisha make God for us all. Yes. Kai maisha yako tondu riu reke ngwire ni guthukire muno baribika sana na our kids are being enticed na njira ciothe magatonyio thiini wa maundu matangi maguna na matangi mateithia na matangi matu andu tondu ucoka muthia no ucoka kuona ona ungiuria andu atarani ni ukuigua they will tell you. Yes. Atarani ni megukwira tondu ni njaragia with few here and there. Ni ukuigua kwira riu tha ici ona kiria turaria muno ndari na ari angi ni megukwira makwira riu kiria kiraria society riu ni maundu maya na ni kuri na andu ingi muno maraumira. Yes. Riu na tikumira ati riu ati gukiuga ati ni kumira kuga ndirari na ndingeretie gutiga no guo niguo ndirenda riu gutiga. Ni ndirenda kugutiga na ni kuremete. Ndirenda gutiga riu. Ni nemete. Ndirenda kweherera undu ucio. Yes. Ndirenda kuma undu-ini ucio. Tona ndi itakiri ona rora itakiri ndona andu eri akuru. Asa. Well, ona mekaga uhiki wothe ukoraga ni anake very robust. No athuri akuru. Athuri akuru. Utagikiona makao matiganite guku gatagati-ini tondu mwene akiraga akona there is nothing uguo tiguo kwari ukorwo koguo ri na ringi ni raikira ukona mundu aingiria kuu ringi ni undu wa wagi especially anake itu aria maroka guku ma colleges na kuria kungi ni arenda ku 15 ni arenda society mutambure ni arenda ku move on very fast. Yes. Ndio kuona agekora ni atonya maundu-ini mariku macio maundu onake atetikitie we mwene ona thina ungi ukoretwo ni ucio ri wa pia tiguo cio especially andu meguku ma university-ini ngagwire orangiriria to tukirio to maundu to iri gukora kwa maundu maingi moru muno marathie na mbere no ringi tukiugia atiriri choices have consequences. Niguo tweritwo ni mundu wetagwo ria atwirire choices have consequences. Oguo na tukirwo ni Michael Joseph ithuĩ tukorwo twi peculiar maundu maitu tondu riu ithuĩ turi andu akogwa ni mugwa hari tiri horo wangi arivathi kana kwamba kwiyuria what is happening no ni maundu mekwenda muno to especially ona mathukuru-ini ona arimu itu metikire undu uyu ukanyangiririo na urorwo na ritho riria riangi ukororwo naguo tondu wariri we are destroying a whole generation. Yes. It is on the path of destruction a whole generation. Ciana icio cia mathukuru atukaigaga ati mwana aingire form 1 akiuma kou
riu ti mundu ringi ati aria mara mo influence muno aria me form 4 aria marathie kuma nio maroka maga train kana maga coach aya maraingira form 1 no mwarimu ndangenda kwere nigetha thukuru ucio ndukambiririe gutuika ati kwina maundu ta macio marathie na mbere niguo atukiuge atia na mugothi wariga ati tuthiguthie muno ntaiguite ningi mundu ungi nake niga aikorwo tari muthungu ni akiraga muthungu ndui wana muingi muno ani uronia mundu ungi nake uraturenda ukaraigite ati nethire na gukwa giko ati na gukwa githondeko na ndarira mutumia wake eso kagora mutumia kapita lita 1 year later eni ibya ngaga kuma wena ni ndi gukwambia kurehe merimu mucie kanzo tigane Naka maundu maria marathiururuka guku bururi uyu reke ngui gatwarere